Nja ya wabici ya gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga niho anĩrĩire ũrĩa oete munini wake akimatha gutongoria Nyeri itĩna rĩa kerĩ. Ngĩkĩmũmenyithia harĩ deputy governor designate Mheshimiwa David Kinarĩ wa Rũĩ wa Mwangi. Karibu sana. Gavana Kahiga akiuga amũrĩte mũhũri biacara ũcio kuma mũkũrũ-inĩ nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩake na kĩo wĩra-inĩ wake. Nake Kinarĩ augĩte nĩ gũtigĩrĩra kaunti ya Nyeri nĩ yacokia riri wayo harĩ ũigithia kuona arĩa makũragia matũra maingĩ maumĩte Nyeri. No rĩrĩa tũrakĩrĩ kwaranĩria na ngĩthiũrũrũka ngĩetha mũndũ tũngĩtwarana, ndĩrona mũthuri mũkindĩrĩku, mũthuri wĩna ũhoti na mũthuri tũngĩhota gũtwarana nĩgetha tũgĩthiĩ rũgendo rũrũ. Nakuo Kiambu, mũhũranĩri gĩtĩ kĩa ũngabana na tigiti wa kĩama kĩa UDA Senator Kimani wa Matangi nĩ anĩrĩire king'ang'a-inĩ munini wake ũrĩa mangĩthurwo mangĩthamaka nake Kiambu. Wa Matangi anĩrĩire mũhũri biacara Rose Nyeri ta mũnyinyi wake harĩ angĩ 11 arĩa mendekithĩtio, kiuga nĩwe ũragĩrĩire makĩria. Ake nĩgetha tuthondeke maũndũ ma andũ a Kiambu, tugacũrania nake, tugacoka tukarĩria andũ arĩa angĩ othe magũkorwo me thirikari-inĩ ya Kiambu nĩ ũndũ wa kwenda kwagĩa itwarĩkia gũthurwo, na nĩ tũrahoya andũ a Kiambu nĩgetha matuthure nĩgetha tũhingie maũndũ marĩa twenda kũhingia. Ngoro nene ya atumia tondũ ndĩ ũmwe wao na nĩ njũĩ maũndũ marĩa matũgiaga mũtũrĩre-inĩ. Ngoro nene ya abiacara anini ona biacara anene nĩ njũĩ mathĩna marĩa makoragwo namo tondũ ngoretwo ndĩkuo. Narok nakuo mũhũranĩri gĩturwa kĩa ũngavana na tigiti wa ODM Mwitalel Ole Kenta amũrĩte William Ole Ntetia ta munini wake. Ile uongozi tunataka Narok ni kurudisha utajiri ya Narok ambayo tulikuwa naye kabla ya ugatuzi, sababu watoto wetu walikuwa wanaandikwa kila mwaka na Masai Mara. Watoto wetu walikuwa wanaandikwa kwa Mroblo. Watoto wetu walikuwa kwa makara. Atongoria aya makĩranĩra kwarahũra wonjoria wa kaunti ĩno na kũhe atumia na andũ ethĩ mĩeke mĩkinyanĩru ya mawĩra. And with only one obligation, to develop every effort, body, mind and spirit to serve the people of Narok with dedication. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Martin Munene.